Niĩ njĩtagwo mũrugi wa mega na tabarĩra nĩ njĩra njigwe na haha ndĩna twin. Nona maitho harĩ ũguo. Ndĩna twin egũtwĩra rĩtwa rĩake. Niĩ njĩtagwo Daddy Blessing. I'm a content creator, a filmmaker by the way, and a photographer. And also I'm a business person. Studio yako ĩtagwo DB Studios. DB Studios. Yes. Haya ndĩna kĩũria kĩmwe nĩwe ũkũnjokeria different ya filming na videography nĩkĩ? Videography ni what a cameraman does. But film in general ni the result of everyone else. The cameraman, the director, people on set, that's what makes the film. But videography ni wĩra wa the cameraman or the videographer. Yeah, that's the difference. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũthomeire? Reke tuge mawĩra marĩa tũthomeire gũkũ Nairobi timo tũrutaga nĩ gwĩkora ndekorire na mũndũ agĩkora no nginya ũkaruta wĩra ũcio. Filmmaking, I've self-taught myself filmmaking, and that is what I'm pursuing. Hihi rĩ ũrutĩte wĩra ũyũ kahinda ka mĩaka igana? Rutĩte wĩra ũyũ kahinda ka mĩaka 3, ndambirie the year 2021 thutha wa kũrũgamia wĩra kũrĩa ndarutaga nĩ ũndũ wa COVID. Rĩu ngĩrora ngĩona handũ ha gũcoka gĩcagi-rĩ ndiethe kaũndũ ndĩrĩkaga ona ndambirie o haha content creating, reporting and all those things. But with time ngiona kĩndũ kĩrĩa ingĩhota niĩ gwĩka mwenyewe-rĩ nĩ film, writing film, shooting and all that. Pia he maũndũ mangĩ njĩkaga ma events and all that, coverage in general. Nĩkĩ mũndũ angĩka kana amenye athiĩ agĩe na ũmenyo ũcio ũrĩa we ugĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ angĩthiĩ arore? Wa mbere nĩ kwĩĩtĩkia. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ ũngĩka angĩkorwo ndũretĩkia atĩ ũhoro ũcio no wĩke, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũka tũkũringĩrĩria atĩ nĩ ũbatiĩ gwĩka ũndũ na we thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ wĩtĩkĩtie ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ ndangĩkinya handũ ona mũne ngari njerũ no mwĩkĩrĩre maguta, mũndũ ũcio no ekũremwo nĩ kũrurumia, na mũndũ ũrenda gũthiĩ handũ ona ena magũrũ make no egwĩtwara. So you have to have that willing power, umenye nĩkĩ ũrenda na kiume thĩinĩ wa ngoro yaku. It will be very easy when it is coming from you. It will be very easy rather than gũkorwo nĩ ithuĩ tũragũtindĩka wĩke kaũndũ, but when it is coming from you, very easy. We mwana nda ũtuĩka kĩ? Nda gũtuĩka pilot, no ngenagĩra Ngai tondũ ndagĩtuĩkire pilot wa drone. Ũguo gĩthomo gĩakwa gĩtiũrĩire. Ĩni we ũngiuga talent yaku nĩkĩ? Talent yakwa-rĩ reke njuge ndimenyaga kũrĩ erĩ, but I find it easy to do things with media. So I would say creativity in sense of media, everything that is related with media, I go easy with that. Yeah, but talent per se, Ngai nĩ arathimĩte mũndũ ũyũ mũrona haha na iheo nyingĩ tũngĩanjia gũciarĩria thaa ici-rĩ tũtingĩrĩkia, tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ nĩ ũkaneana taranda ĩyo, ũrĩa ũkana warutithio wĩra. Nĩ ũkaneana taranda ĩyo. Absolutely, definitely. Na rĩu-rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio-rĩ hena taranda ingĩ itarĩ ndamenya nĩ irĩkũ, na ũrĩa Ngai arathiĩ aguũrĩirie mũndũ ũyũ taranda ciake-rĩ, that's the route I'll be pursuing. Aya mwĩroreri nĩ tabarĩra ya njĩra njigwe na nĩ niĩ wanyu mũrugi wa mega. Thiĩ na mbere na kwĩrorera. Njĩtagwo Alasi. Njĩtagwo Muhia wa Maingi. Njĩtagwo Luciana. Mwĩroreri wa njĩra njigwe no nyende gũkwĩra o subscribe. Gatũma support na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya kũ-like, gũ-comment hau kamahe feedback. Like, comment no share.